Ready, very much ready. Na of course ni Wabugwa Mwangi ni kukwira twi live kure kwa TikTok ya Wabugwa Mwangi live TikTok ya 90k kamso tuwaka Facebook twi live ya Gukena FM Kenya live ya Wabugwa Mwangi live ya 90k kamso wathi kure kwa YouTube twi live YouTube ya Gukena FM na YouTube ya Wabugwa Mwangi ku wothe twi live all that na tuko tayari, we are very much ready. 90k itoka idiwe mwaga Timwega muno. Yes. Ona nidi na urude chonjo. Karibu sana huko kwa Gukena. Asante. Ino weta gonyihia Hawaii. Very nice. Karibu. Asante sana. Ndio igota weta yari. Niye ndaigwa David. Tukora gweithie muthikiriria nigetha ru twambiririe officially. Mugeithie. Ndageithia muthikiriria wa Gukena FM. Oh yes. Ni ndiramamisite muno. Nigua. Ona ndire ndoka githaa giki no. Na ni ngatho ni gwitwita. Oh yes. Ni na twirinde mitaratari twikoragwo hano twambiriria haha turithi nginya thaa thita na hatire break. Oh nice. Hakuna interruption. Yes. Hakuna break. Kasonge gari no ndire break. Tukianza sasa bwana twambiririe vitu kirogoga mitambo orori sisi tushaanza sisi we are already on. Mugocio ritoro Tidero ndamenyorenda kuendete Noyo kininga itheru Mugocio ritoro Tidero ndamenyorenda kuendete Noyo kininga itheru Imusie wa gutura Wari mudhagadhage Nasiaria kwa makuendete Noyo kininga itheru Imusie wa gutura Wari mudhagadhage Nasiaria kwa makuendete Noyo kininga itheru Nama Otigere undusheri Ona wakedirika Digana koraria riuai Tonete kirorerwa Otigere undusheri Ona wakedirika Igana koraria riuai Tonete kirorerwa Tara la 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 Tala la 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 Tala la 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 Weno yako maniko edete Nere otamenya kaniko edete Na maitho makoa makuroraga Kaita maithori na manivendo Na maitho makoa makuroraga Kaita maithori na manivendo We mware wamo tamaki nduke Oyokia goro ya kwegi ikene We muro wamo tamaki nduke Oyokia goro ya kwegi ikene Nama
kana kuria twanathi gucera baby mana barathi uthaka kwina ndutura na twithaka na iteka kena uthaka kwina ndutura na twithaka na iteka kena we mwari wamo thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene we mwari wamo thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene nama korweno yakwa korwo wamiona iroiga wendo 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 iromo ciaku ngacimumunya na ngaigua wega na itengacuka iromo ciaku ngacimumunya na ngaigua wega na itengacuka we mwari wamo thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene we mwari wamo thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene ngoro mundu endaga mundu kamuria ndauria na ndingĩigua kĩnyiria ndingĩkũrĩa nginya nguo cia igũrũ nĩngwendete kuna tega matũ ndari mwendwa ũigue ciugo iria ngũkwĩra ũmũthĩ kuna ngwenda gũkũmenyithia ũrĩa ngwendete na ndigagũtiga mũrata nama korwo mundu endaga mundu kamuria ndakuria na ndingĩigua kĩnyiria ndingĩkũrĩa nginya nguo cia nĩngwendete kuna witũ nĩ mũcatha mũciĩ warĩwa gata igũrũ andũ maitũ witũ athikio gata igũrũ niĩ ndatũraga na kĩha witũ nĩ mũcatha mũciĩ warĩ gata igũrũ andũ maitũ witũ athikio gata igũrũ niĩ ndatũraga na kĩeha nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩthomera toĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩthomera toĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe na mũingĩ arataniĩ ndarĩire mweri 3 mweri wa kanana mũtumia arĩ mũrwaru mũno na gũtiarĩ ngari ciathiraga nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩthomea toĩ
ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Kuna mtu anauliza kwa nini umevaa habibi. Welcome to Dubai. Nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩthomea toĩ ona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Very nice. Wamboi Robi asante. Mwangi wa Lake asante. Anna Negava Kevin Carls asante sana. Kura kwa TikTok Henry Mboro asante. Reverend Joseph Mwangi, thank you. We murata wako rĩwarĩorĩ ikĩrĩria ngũhoro tondũ rĩngĩ nguhe kiugo ngoro yaku ĩhore. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kũhe mĩhang'o ya gwĩthambia. Alright, nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma. Thank you mũndũ gwĩtwo Steve arajĩra 90K is finally to another level after this show ya gũkena jamani. Irĩrĩa rĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩa indo cia thĩ tũtikaigania. Rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ Wambũgũ ararĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩa indo cia thĩ tũtikaigania. Alright, nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma. Mũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wagĩa ngari ũrenda ndege wagĩa ndege ũrenda meri. Mũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wagĩa ngari ũrenda ndege wagĩa ndege ũrenda meri. Alright, nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ nyuma tũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ. Ndahũra thimũ ngwĩre asanti nĩ ũndũ wa gũkĩinvite tunyue kahũa tũkĩaranagĩria kanua-inĩ bitũ njikomacu. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩgĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩgĩetĩkĩra tũcokano. Very nice. Ikishika sana na tena Mũndũ ũrĩa ndarimũtĩaga nake kaĩ aragũtigire na ndĩraikaraga niĩ njetereire kandio ikimũhikanie. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩgĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩgĩetĩkĩra tũcokano. Nawe mwendo wa rusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra rusi mendaga makuone. Nawe mwendo wa rusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra rusi mendaga makuone. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo
ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Gũtigana gwitũ nawe gũtiarĩ rũmena, mwendo wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Gũtigana gwitũ nawe gũtiarĩ rũmena, mwendo wahenirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Gwitũ Njororoko kwĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wa mweri arata na wakandarathi. Gwitũ Njororoko kwĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ wa mweri arata na wakandarathi. Mũcungo ũrĩa ũrona harĩa andũ wena karũa ta rũci, ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Mũcĩĩ ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, menya wendo wake ũi wothe warĩ wa mũthuriwe. Mũirucĩ ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, menya wendo wake ũi wothe warĩ wa mũthuriwe. Nĩahurũkire atarĩ wĩra mĩeri ĩtano, Mũcĩĩ nake atumaga ciondo makĩendagia makona gĩa kũrĩa. Mũcĩĩ ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, menya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Mũirucĩ ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, menya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Gũthiĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume, niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega. Nyonaga kanitha-inĩ ũgĩtongoria kwaya, ngeciria ũrĩ ndanda. Niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega. Mdogo wetu JD Gakofo ajira mwambia ni mheshimu sana my king. Mdogo wetu ameshaki Wilder hapo mereri ya kumarikia nerangineire mwendo ndera maka ndiramenya korwo nĩ ndoĩ ndũngĩathire no tukonire mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Gĩtũmaga wende mũno baby, ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ ndũrĩ itĩo, nĩwĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ, tiga kũherithia ũgatake mũciĩ. Mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Nama Ngai kũigua atĩa
ndua nitirago kainge ni moro wa nyukwa ate ni uriraga wiroreire mbica yakwa na tondu wa Ngai ihinda ni ikinyu ndetua wakwa na niĩ ndetua waku mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa kingĩkũhikia nderaga nĩ ndona mũtumia no githĩ nĩ thĩna ndareire gũkona makũnia coki ngĩkũhikia nderaga nĩ ndona mũtumia no githĩ nĩ thĩna ndareire gũkona makũnia atĩ niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a withe Joyce wa Katika ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a withe Joyce wa Katika Imbe cio kĩnanda njũkagĩra tene twarekana ihinda tũkeguna enawe watigwo ũcio wĩra waku no kũruta njũkagĩra tene twarekana ihinda tũkeguna enawe watigwo ũcio wĩra waku no kũruta atĩ niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a withe Joyce wa Katika niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a withe Joyce wa Katika 92.2 92.8 Orodo Manasonga play Gukena FM Rwimbo top at 90k comes on Itoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba kĩng'ora andũ oe banga ũthiĩ mũcengo ci mũgũnda Itoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba kĩng'ora andũ oe banga ũthiĩ mũcengo ci mũgũnda niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a withe Joyce wa Katika niĩ ndigĩkĩnanda nĩkumwenda kũinagĩrĩra mũthenya na gathũngũthage andũ a withe Joyce wa Katika Very nice Very nice Tokere dakika 14 Tuhinge ithaa rĩa mbere 90k comes on ndakuoera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwakana ũngĩ wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga ndũgũcenjia ruti Ngai mĩgate na cukari tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũndere ũhoro mũtũrũ mwanyuire mũtitũ wa ndĩi marĩ thutha rĩnĩrĩ buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na nderevana Wandu mutheri tiga gũkiĩra maithori morambu igũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake mũbatha kana ũcarie nding'oing'o na kũenagia tiga gũkiĩra maithori morambu igũcirĩra wendo ta mũgũnda
Coka Corosio Murare nake Mubaga Kanosaria dingo ingo Sekure na iya Ikuma mole Mandwa nedarega Waria noge Tia turi nawe Ona koro Niwandira sianyu Nedarega Nadikwa dasuria Nimekataa Ando wanyuaya wakinyete mero Eo zerago Sione kasini yaku Aneo sio Atwaro rumane Odoeira Aruto igotine Mararechana Gagani odo waku Ozerago Sione kasini yaku Aneo sio Atwaro rumane Odoeira Aruto igotine Mararechana Gagani odo waku Virginia Kangonga imetulia na Ilombo to ake Egidenekyo oya garudha agutware thene macia beno Areo irero koigane kirumi Idarega ona thene maicio Idenekyo oya garudha agutware thene macia beno Areo irero koigane kirumi Idarega ona thene maicio Mugundaine kama oa Nyoni ciareraine Nikonole igathekanira Ciaririkana mwendo wakwa Kamugundaine kama oa Nyoni ciareraine Nikonole igathekanira Ciaririkana mwendo wakwa ate Una temperature. Una temperature. Sawa. Iratia mwendo ngukwiratia Winawe tionaga kuga Uria toende wariganĩire Ekisi mwendo atahe kisi Ngukwiratia mwendo ngukwiratia Winawe tionaga kuga Uria toende wariganĩire Ekisi mwendo atahe kisi very nice 90k Mwendo wakwa taririkana Urerea nene ajurĩire Wĩnawe hanyũrũ thito-inĩ Waheire kisi 40 Mwendo wakwa taririkana Urerea nene ajurĩire Wĩnawe hanyũrũ thito-inĩ Waheire kisi 40 Bukena FM Rwipoto Nĩũkũririkano nawe ndũgũkĩongaĩ Anjĩrĩte tũcemanie kwanyu mũciĩ Nĩndamakire na tiga kũmakaĩ Kwanyu ũtukũ kuhana kwa mũthamaki Nĩnjohera wambũgũ njohera Nĩnjohera wambũgũ njohera mũno Gosikira Ũrĩ wa mĩthia ĩrĩ o ta thambara Ona thambara nĩ njega tondũ nĩ nyamũ Wendo ũyũ waku korĩ watani ciganaĩ Ũthimagĩre na ũgathimĩra Samido Nĩnjohera wambũgũ njohera Nĩnjohera wambũgũ njohera mũno imeweza Nĩnjarikaire tuga kokuona Takarore na ngo ciothe Onema nĩgatukutanie Rĩtwa rĩakwa kananie wini Hutia wega Baby ta hutia ũigũre ngũtuma Nama na tikũrwara mwendo
wini maedi Nĩgũthuka thukwo nĩ wendo Kuna temperature. Rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu kũhoya cumbĩ na cukari Igũtũmondokaga kuone Nĩkĩo kũigua ngoro ĩgĩtuma Hutia Baby ta hutia wĩigua ũrĩa ngũtuma Na matikũrora mwatũ wa wini maendia Nĩgũthuka thukwo nĩ wendo Ngĩtĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩndari ingĩkoma mũgĩta muonete ĩona riũa rĩkĩinamia maitho ĩona riũa rĩkĩinamia maitho ĩtingĩnina cinegĩrĩ itakuonete Ciguaga ta kĩmuoya korokoro Kana kanyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe Kana kanyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe Gĩtanakinya nĩngaita maĩ haitũ nja Ngũthĩnjĩre ngũkũ yakwa komereirie Nĩguo menye ũrĩa wakwa na nĩngwendete Na ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kuoya rũkũngũ Na ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kuoya rũkũngũ Warerete kũnjĩra atĩ nĩũkandiga Ngĩkũrutĩra wendo wakwa thito Ona ũrĩa warĩ thegi niĩ ngĩkũnengera Na ũkainamia karamu atĩ tũtigane Na ũkainamia karamu atĩ tũtigane Tũtiratigana baby Atikari dakika ithano Ũria hihi wandĩkĩte kombĩ cigana Tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa Nerĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ Tondũ nĩamatũmire ndonye mũtondo-inĩ Mwarĩ wa maitũ njĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima Atĩ nĩ hinya mũno ũndekie bara Na kũnogoreria atĩ ndũturumaga Na rĩu ũraturuma nginyĩria ndũrũ Na rĩu ũraturuma nginyĩria ndũrũ Afande Egia na thimũ Ũrĩhe ani gakwa Andũ ndiũĩ kana no kamũici Kana nĩkagarũrĩire Kana nĩkagarũrĩire Tũine mere Mere tu Mere Matige Mere Mere tu Mere Mere matige Nĩndakena nĩkwaria nawe Ndĩo njera kĩrĩo nĩ thuya Gũkũ thĩna nĩ mũingĩ Wĩra mũingĩ baby na kũrĩria Wĩra mũingĩ baby na kũrĩria Tũine mere tu baby mere matige mere tu mere matige Harata itu baby manasino Onage switi makerago Oishi Otunyani Ogothi siti dolehaga Ogothi siti dolehaga Tũine mere Mere tu baby mere Matige
mere mere tu mere mere matige nama Inetoi maisha mageto makorago epime marito no kafo yadithi no yaku okera ebi ojera okera ebi ojera so ine mere mere tu mere matige mere mere tu mere mere matige Dagotoma we majomo gani omwe nienerete ne menyete isi ne orimo ne obebe osio ne wana ne obebe osio ne wana so ine mere mere tu mere mere matige mere mere tu mere matige Rode roto kuigana ruitharere egana tuingire ithare mwisho enigienda okwera maige no hapo ni arajetia maiki niguo no menya epine kwendete ndaguthaitha ukinyie riboti ndaguthaitha ukinyie riboti toine mere mere tu mere mere matige very nice very nice one of the best murugito 90k kati ageuka wega muno makiria na ni hega tuthiete wega pio utire ndora ni tuthieke wega pio na kule kwa Facebook na TikTok ciothe ni ciamukiritwo wega muno sana tena zaidi taru ingitengera kule kwa TikTok yaku tondu ni kuo ndiri ngukora mundu gwitwo Solomon Njuguna ni ngukora mundu gwitwo Mso ni ngukora mundu gwitwo Stini Grace Joms mundu gwitwo Prince Anthony Liz Chick na mundu gwitwo Tracy T African Candy niguo reita na mundu gwitwo Pinches Mwas ko ni kwa TikTok igitengera kule kwa Facebook yaku tondu na kutwe live na ihanya igitengera kule kwa Facebook yaku na kuguko ni aingi muno mundu gwitwo Phyllis Muiruri my mom Phyllis haya wa maju akoro US okay ne mwire ndageithika muno very nice ako ndani na Grace Joms ucio ukugithitie TikTok na Qatar very nice haya wawero muboi baria getweki niguo andikite mundu gwitwo Alicia Mimo onake live na ningi muno makiria ndihota kumatambura othe ndeke no niguikarange matamburaga maundu makoro mari mega niwe haririe ithari gigi mari yega ai ona itaki ndirekondu uguo tutie turambiriria riu yo tuge mago test indo kana ciconjo very nice tobe turugie itha officially in a few seconds nituracokereria ndugathi hanene o ringi kuririkania twi live thiini wa TikTok ya Wambugu wa Mwangi TikTok ya mundu gwitwo 90k Kamso twathie Facebook twi live Facebook ya Gukena FM Kenya Facebook ya Wambugu wa Mwangi Facebook ya 90k Kamso wathie YouTube twi live thiini wa page ya Gukena FM Kenya na live thiini wa Wambugu wa Mwangi kuguothe twi live tap kule kwa gutap gushare gucomment kuguothe tuko pamoja turarocokereria in a very few seconds bururi wa Gikuyu ni urikitie kwarahuka ndakuga tiriri yabenjeria ro tiriri nyumba murakomana mukaguo cia utwara mubango wa kando kuo au ni kitu ni kindu kimwe kia mbere kia ndakaria undu wake atumia aya ona twaga indo mugatwamukira uria tuhana pia no njokia tiria ndaga ati wakie guikia ngudi acha ndio karuta ona ingaria na getia soda Monday gina Friday dinashara gina thaa 4 cia rucini uyu ni mundu very serious uyu ni mundu urenda mundu koguo nake uri urenda mundu nake no mwaka akorwo very serious akobe hau na ni urenda muye acha tuipatiane sisi ni walimu acha tuipatiane ikiwa homework oha mutambo-ini wa Gukena FM Rwimbo Top Laikipia County, Gobit, Kinaba na county yothe turacemaniria 92.8 Gukena FM gaka nĩ gaitũ
Steam Massage Oil. Hinga maitho. Massage yaku special thutha wa muthenya mugima ukimatha. Ndiraigua ndi proper ndi haririe tutwarane nginya cihande wega thaa thita. Nyihia hwaĩ na Wambugu wa Mwangi. Wana wina muthuri utuko mwathitoro agakwira wakabaga na aria makuire. Haha rwimbo nĩ gacumbĩrĩ na ndereti cia gũkũhe appetite. Thabuni ũtheragia guo nĩ ũndũ wa mũhũyũ. Nyihia hwaĩ nĩ hega nayo. Very well. Nyihia hwaĩ nĩ hega na to hega tu tugaga nĩ hega nayo. Twacokereria ithaa rĩngĩ rĩega rĩ ihuru hapa Bunaga Mchezo. Wathi kure kwa Facebook kana ni kwa TikTok kana ni kwa YouTube wacemania na live ĩno ukamenya you are assured sound quality on top, you are assured picture quality on top, na nijue you can of course ascertain that. I got the werorera live ino muturire waku wothe uthikagiririo radio-ini umuthi ni ngwenda wikire effort utengere kure kwa TikTok kana kwa Facebook icio ndagutariria onawe wirorere na mundu wikure kwa TikTok atap muno gutap ni gugwetagwo mundu wikona muruthi wake aigite handu kwa TikTok no atuikirie muruthi guku studio ni tukumenya ura tugwika naguo kana we mundu gwitwo naita ndukwenda muruthi muruthi no uke kwa TikTok ni ngwenda muruthi nikuo hana nyororo nikuo. Very good. Nitwacokereria twina 90k Kamso Gukena FM Revo Top ino itagwo Nyihia Hwaĩ niĩ njĩtagwo Wambugu wa Mwangi twina ithaa rĩmwe rĩega rĩ ihuru uninterrupted kũrurĩra hau tusonge. Gukena FM Revo Top. Nĩ mĩaka ĩtandatũ kuma we wandiga no gĩthiĩ mairĩria ũiĩ mũnyeti memoreire sama itũraga ngoro-inĩ nĩkĩ ingĩka babu nĩguo riganĩre memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka babu nĩguo riganĩre. Miaka ĩtandatũ kuma we wandiga no gĩthiĩ mairĩria ũiĩ mũnyetie memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre nĩ aborĩkũ ingĩgũra my sweetie nĩgetha ngũbute ũiĩ ngoro-inĩ memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre. Baby ririkana twĩnawe Olympia ũrĩa wanjemaga citiũka njegeka maũgĩ ndwambagia nĩ ndakũhĩtĩirie na ngĩtua ndĩkitwa ndingĩkwĩra pore maũgĩ ndwambagia nĩ ndakũhĩtĩirie na ngĩtua ndĩkitwa ndingĩkwĩra pore nĩraborĩkũ ingĩgũra my sweetie nĩgetha ngũbute ũiĩ ngoro-inĩ memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre. Korwo wĩ mũhiku ndakwendera wega rĩrĩa we ũrakena ndĩiguaga wega korwo ndũhikĩte tũgoka na kanyi baby twĩre sorry na tũhande ithĩgĩ korwo ndũhikĩte tũgoka na kanyi baby twĩre sorry na tũhande ithĩgĩ ndĩraborĩkũ ingĩgũra my sweetie nĩgetha ngũbute ũiĩ ngoro-inĩ memoreire sama itũraga meciria nĩkĩ ingĩka baby nĩguo riganĩre.
ona korwo ndũngĩigua Gĩkũyũ no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga no hihi mũthenya ũmwe waniĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga gĩthigithwo nĩ Ciro warĩ kũwe gĩthigithwo nĩ Njoki warĩ kũwe gĩtũmi twamenyana kama niĩ ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ gĩtũmi twamenyana kama niĩ ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ tũire tũruaga na Njoki ũkĩire gũtukire no mbara korwo ndanakũhũra kama niĩ wakakisia mbico mũnyethi korwo ndanakũhũra kama niĩ wakakisia mbico mũnyethi gĩthigithwo nĩ Ciro warĩ kũwe gĩthigithwo nĩ Njoki warĩ kũwe gĩtũmi twamenyana kama niĩ ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ gĩtũmi twamenyana kama niĩ ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ waniĩ Kuretsa mama, kuretsa mama. Ko shama shama, shama shama, cheza cheza, cheza cheza, iko shama shama, iko shama shama, cheza cheza. Alright, very well, very well. Naitikia bonyitirira kidogo, kidogo hapo, kidogo salama. Wow. Very nice. Nituracokereria ihinda ritari kunene ni undu wa kaundu kau turenda twambe turore in a very short while, in a few minutes time. Nituracokereria orori. Kena FM Rwimbo Top.
Nderarigo ngayombaga wendo wake tondore murio noruo rwa wendo nerukeru ndiramwendete nginya ngerigo nowe oraheaga gikeno tondũ nderorera mbica ciake ndĩrariraria korwo no acoke maya maithori nĩmarabatara gũthira gĩkĩ kĩronda na rĩkorwo no kĩone ndiganĩrwo kana niĩ nĩndĩmũĩ ndiganĩrwo kana nĩtũrĩ twamenyana ndĩ mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda ndĩ mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda ndĩrerora ngĩmena ndaririkana ũrĩa ndakwendete ndĩrareretwo mwana ndaririkana mane waenagia wanjĩraga ũrĩa ũnyendete atĩ ndũngĩona ũngĩtanie ithe watuĩte ngoro yakwa kĩharo gĩa gũthakĩra wendo wakwa nĩ wanjũragire ngoro ndiũĩ kana nĩkahona nĩ wanjũragire ngoro ndiũĩ kana nĩngahona mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda ndĩ mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda ndĩ mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda ndĩ mũrwaru nĩndĩretha ndĩrĩrai nĩndĩrenda Beautiful, my love me na kumiss when you go. Rwimbo rwega. Rwimbo rwiki. Ukena FM. Rwimbo top. 92.2 Ukena FM. Rwimbo top. Ndungewesha magukĩroyo kwetagĩrĩra Ngai ũtanyĩgũtĩria ndĩmwĩhokete ngagetha kũrĩ riũa ngakinyĩrĩra gwĩtanio na tha ciake ndiũĩ kana mwaririkana ngĩmũiguithia Ngai ũyũ gũtirĩ njĩra atangĩgerera ona korwo ndamwetereire na maithori rĩu nĩandemekanĩirie Shakwa shetukite tashiana dageragia kuya maidoli magaiteka dageragia kwamba nduano andoare ongegeria halia maondo mangegeria ningewata kuliganero ndutukomwe darare tengerera ngeta
ona riria gutarenzera na riria gutumanite ngamwihoka ringi ucio andite irema ciothe na hinya wake niatumite njaraganirwo ni muturire na githe tonda mwiraga ndingitura oyaga rwimbo rwa thina hindi ciothe witikio wakwa he haria ndandite na tondo kwihoka Ngai ti kwehengesha. All right, very well, hapo sawa. Thank you. Tumerudi, tuko sawa. Right, okay. Tusonge sasa. Very good. Tusonge sasa na bado tuko live Facebook, yes, YouTube, Orodomo na TikTok. Yes. Ni shetani kidogo hapo wanajaribu kututega lakini hawezi tuona. Hapo hiyo mdogo anakuona. Sawa, tusonge. Patio kora wenda kuongereronge kitaya baba ni kuma waya kitaya baba ni kuma waya niguo twaiguithani nama nio twareaga na no tũrĩaga nio twareaga na no tũrĩaga ona kamuda nĩ twaiguithanirie ona kamuda nĩ twaiguithanirie nikia maitho na kabe nio twareaga na no tũrĩaga nio twareaga na no tũrĩaga ona kamuda nĩ twaiguithanirie ona kamuda nĩ twaiguithanirie nikia maitho na kabe nama nyimpase nyandaro kair mariganĩiro nyimpase nyandaro kair mariganĩiro sere nyimpata mere maria sere nyimpata mere maria kai muririkani nama
Mary Maria Mariam, ni sorry my dear love, tutiatire gukinya bathire birthday yaku. Mary Maria Mariam, ni sorry my dear love, tutiatire gukinya bathire birthday yaku. Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Ndagĩtarĩ kĩndũ anaite ni mzuri. Nienda mũkorire Roysambu Nairobi, ndĩ mũrwaru mũno malaria makũgũrũka, na rĩrĩa ndamuonire nĩ Joyce Waithera ndokĩtiũra ngoro nginya nĩkĩhona, na rĩrĩa ndamuonire nĩ Joyce Waithera ndokĩtiũra ngoro nginya nĩkĩhona. Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ kĩndũ anaite ni mzuri. Ngũgweterera nginya rĩ mwendwa wakwa, na cukuru nĩwarĩkirie harĩ mama, ũgĩthiĩ twathi ngwetereire no kĩrĩkia, na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩwetereire. Arĩ citie arĩ mũthoni, arĩ citie arĩ mũthoni. Mũbira ũhũragwo nĩ timu igĩrĩ arĩ, ngwenda kũmenya nĩ ende timu-inĩ ĩrĩkũ, biringi yahuo menye harĩa ngũingĩria, ndikae kũingĩria ngoru timu itũ. Arĩ citie arĩ mũthoni, arĩ citie arĩ mũthoni. Ndahũra thimũ ĩno no tikũĩ, gakuhĩ ũrĩre wa irimũ, ũmwĩre niĩ no ndĩmwendete, ũmwĩre niĩ no ndĩmwendete. Wendo nĩ takĩ, wendo nĩ takĩ, watũma naite hinya rĩo wĩyũmie wa maitũ, wĩyũmie no arĩ gwĩtĩkĩra na ma. Wairimũ nĩ mũthaka mũno, ndirona tekũhurio nĩ ũngĩ, gĩũka tu ndũkareke ature, gĩũka tu ndũkareke ature. Wendo nĩ takĩ, wendo nĩ takĩ, watũma naite hinya rĩo wĩyũmie wa maitũ, wĩyũmie no arĩ gwĩtĩkĩra na ma. Riboti yaku nĩ ndanyita, ngũgĩkĩa nĩ ngamũkinyĩria, ndĩmwĩre naite nĩ ũmwendete, ndĩmwĩre naite nĩ ũmwendete. Tũine wendo nĩ takĩ, wendo nĩ takĩ, watũma naite hinya rĩo wĩyũmie wa maitũ, wĩyũmie no arĩ gwĩtĩkĩra na ma. Mũndũ gĩtimwĩtũkaga, nokorwo nake nĩakwendete, nokorwo nake nĩakwendete.
wedonetake matumana itehinya rĩo wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie nwarĩ gwĩtĩkĩra ciugo mana ciĩranĩro ciaku bĩthimanie ciora twarĩ ũina kĩrĩko twaima gũkũ twĩkio hiki Somalia twaima twĩkio hiki bara nĩ wadunyarina bara nĩ wadunyarina twoirwo kwa Jesi twĩ hamwe twatũmwo tũgĩtũmwo hamwe wendo nĩonagia raia switi ũgĩtũma kwende bara nĩ wadunyarina bara nĩ wadunyarina nĩira sitio rĩa weaga ũrĩa tũngĩbanga future ndiroĩ atĩ mĩario yaku ĩrarĩ ya kũnjĩra mbaĩ ndiroĩ atĩ mĩario yaku ĩrarĩ ya kũnjĩra mbaĩ bara nĩ wadunyarina bara nĩ wadunyarina nĩira cikiona njĩraga ũrĩa tũngĩbanga future ndiroĩ atĩ mĩario yaku ĩrarĩ ya kũnjĩra mbaĩ bara nĩ wadunyarina bara nĩ wadunyarina Gukena FM Rwĩmbo Top maithori mawendo maithori mawendo Jeremy woiyũka ndathio mũtheti kũrũa ũhe rũgano rwa ruo ndaya gũkũhutia ngoro wona ndigucagia bangi mwana wakwa ndũkagucie wona ndatindopanaga mwana wakwa ndũkombane wona ngĩgũra mĩgũnda gũra tondũ ũguo nĩ wega gĩcagi gĩthiĩ wĩra gĩthũngũri ngĩona mabeca me maingĩ na itegianjia kwĩananga wona ndigucagia bangi mwana wakwa ndũkagucie wona ndatindopanaga mwana wakwa ndũkombane wona ngĩgũra mĩgũnda gũra tondũ ũguo nĩ wega
murata Fagi ndamĩtaga switi Redi ndĩiyũragia nyũmba Siro akiuma ndĩna njoki Siro akiuma ndĩna njoki Wona ndigucagia fagi Mwana wakwa ndũkagucie Wona ndandindopanaga Mwana wakwa ndũkombane Wona ngĩgũra mĩgũnda Gũra tondũ guo nĩ wega Gũra tondũ guo nĩ wega Ngatho ikwe wagura Kĩona naite ndĩna thĩna Kĩhe ciugo cia mwĩhoko Naite niĩ ngĩcoka bomu Naite niĩ ngĩcoka bomu Wona ndigucagia bangi Mwana wakwa ndũkagucie Wona ndandindopanaga Mwana wakwa ndũkombane Wona ngĩgũra mĩgũnda Gũra tondũ guo nĩ wega Gũra tondũ guo nĩ wega Nake njeri ũrĩa wahunjia Kĩona naite ndarĩ na inie Kĩhe cũrũ wa mandacũ Mweri niĩ ngĩcoka bomu Mweri niĩ ngĩcoka bomu Wona ndigucagia bangi Mwana wakwa ndũkagucie Wona ndandindopanaga Mwana wakwa ndũkombane Wona ndĩgũra mĩgũnda Gũra tondũ guo nĩ wega Gũra tondũ guo nĩ wega Warĩci witũ wa maitũ ndũkahĩtũke Nĩ niĩ kanaite ũrĩa mũkundaga nake Manzi ya mbere ndahuririe tũrĩ nawe Bangi ya mbere ndagucirie tũrĩ nawe We wanyonirie macohi bangi na hiki No ndamenyera warĩci ũkĩherera Indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ Naite gimara no menye maica nĩ maku Naite gimara no menye maica nĩ maku Ngĩnduta njohi we warĩ mũgũri mũno No ndamenyera wa maitũ ũyũ ũkĩherera Tondũ ndiarĩ na mbeca cia kwĩgũrĩra Njohi ĩrĩa njega niĩ ngĩringa kwa mũng'arĩ Na tondũ ndiarĩ na mbeca cia kwĩgũrĩra Njohi ĩrĩa njega niĩ ngĩringa kwa mũng'arĩ We wanyonirie macohi bangi na hiki No ndamenyera wa maitũ ũyũ ũkĩherera Indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ Naite gimara no menye maica nĩ maku Naite gimara no menye maica nĩ maku Naite wa maitũ tiga kũmbure mũrimũ Tũkĩmenyana mũrata warĩ mũgima Niĩ ndeciragia warĩ mũndũ mũtaũku Mũndũ ũngĩhota kũmenya wega na ũru Mũndũ ũngĩhota kũmenya wega na ũru We wanyonirie macohi bangi na hiki No ndamenyera wa maitũ ũyũ ũkĩherera Indo icio ciothe nĩwe wekĩraga mwĩrĩ Naite gimara no menye maica nĩ maku Naite gimara no menye maica nĩ maku Rĩu nĩ ndamenya mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa No rĩrĩa ndeka niĩ ndikambure mũndũ
ninetegeka mĩingĩ na itegĩanaga ndigũkua ngoro manini ngũkĩra rĩngĩ ndigũkua ngoro manini ngũkĩra rĩngĩ we wanyonirie macoi baki na hiki no ndamenyera orĩcio kĩerera indo icio ciothe nĩwe wekagĩra mwĩrĩ na itegimara no menye maica nĩ maku na itegimara no menye maica nĩ maku. Gukena FM Rwimbo Top. Kuna temperature Nina wanimu tiga kũnũma mũgongo tondũ ndĩrona ta ũmenagĩra kwaga witũ nĩ ũĩ nĩkuo kĩhumo gĩa thĩna no ningĩ mamu nĩ nyendete kana gaku no ningĩ mamu nĩ nyendete kana gaku Mr. Chuposi weta kĩma kĩa nyoni gũa puroti na itaitarĩ na thoni reke tuhikie mwarĩ guo mawanyina na ndigakage ndĩrona karema ndigakahutia ndigekĩre karema. Maria manimu rĩrĩa njĩraga nĩanyenda niĩ ndahanaga ta mũtigairĩ wa njaro ndaiguaga nditũhĩirwo nĩ ciugo icio gĩtũmi mamu tondũ niĩ ndarĩ o gatizi gĩtũmi mamu tondũ niĩ ndarĩ o gatizi Mr. Chuposi weta kĩma kĩa nyoni gũa puroti na itaitarĩ na thoni reke tuhikie mwarĩ guo mawanyina na ndiganake kĩrona karema ndigakahutia ndigekĩre karema. Well, tuatigane dakika 5 tumalizie 5 minutes ya madha oda izitacha tunamalizia dakika 5 5 minutes ameni usiamene aya inyegoina goina ginera o inarĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ndonye thĩinĩ wa mwĩrĩ. Iraigire ngũthiĩ Mombatha gathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ ngĩmendabu na nyue mũcakiki na nyinũke ngĩaragia gĩthweri na nyinũke ngĩaragia gĩthweri. Ũgwĩtwo na ndũgwĩtwo kirandĩ anyendire rĩrĩa itarĩ kĩndũ ũgwĩtwo mami na niĩ ngetwo babaĩ ũgwĩtwo cũcũ na niĩ ngetwo guka ũgwĩtwo cũcũ na niĩ ngetwo guka. ngĩkũinĩra baba mena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wegai ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara ona ngĩkorwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara. Iraigire nĩngũthiĩ Mombatha ngathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ kĩmandabu na nyue mũcakiki na nyinũke ngĩaragia gĩthweri na nyinũke ngĩaragia gĩthweri. Dadi witũ ũiĩ warĩ kũ rĩrĩa maitũ arĩmagia mabuti rĩrĩa maitũ atũraga cuera kwa mahũa akĩhoya wĩra kwa mahũa akĩhoya wĩra irera twana twakuma na wendo ona korwo nyina tũmwendete
kana kau gatire mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩithe nĩgũkora gakorire wĩithe mũndũ niĩ ngwĩre mũnini njugaga twĩtũwe maitũguo atuĩkire itwa ngumu kĩherera tũtikoragane kĩherera tũtikoragane tera twana twakuma na wendo ona korwo nginya ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩithe nĩgũkora gakorire wĩithe nĩkorwo mamu witũ nĩwe mũru twagĩrĩirwo gũtũtiganĩria hatirĩ ũndũ ciana twagwĩkĩte agũtũma ndathiĩ tũherithie agũtũma ndathiĩ tũherithie era twana twakuma na wendo ona korwo nginya ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩithe nĩgũkora gakorire wĩithe na no wagithana wa mũndũ ũgĩtwo Wanjikũ wa Sansete nĩndageithĩka akosa nĩũrĩa mũkĩrĩa nĩwe ũcio mũcenju mũhenju biũ irera twana twakuma na wendo ona korwo nginya ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩithe irera twana twakuma na wendo ona korwo nyina ndũmwendete kana kau gatirĩ mahĩtia nĩgũkora gakorire wĩithe. Very nice. Uguo niguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩkagia tene kidogo nĩgetha tũhote gũkĩambũra hema ici ciothe nyambe ngeithanie amba ũhorere nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩngĩ yũkĩte na maũndũ makorwo marĩ mega mũno mũno makĩria nĩ ũgũtũgeithia na ũgĩtwĩre kũrĩa kũregera gũkũ ũgĩtũgeithia ũtwĩre kũrĩa tũngĩkuona atĩa weekend tũngĩkuma thutha kũ na maũndũ macio makorwo me chonjo mũno makĩria tũtanarĩkia na ihanya tũkĩrĩkia nyambe ngeithie Tony wa Dreadlocks na ngeithie mũthuri wĩtagwo Kamau wa Dhahabu na mũthuri ũrĩa wĩtagwo Mwangi wa Sema Lounge na mũrage wa Modern Furnitures nĩ njĩrĩte ngũgeithie. Very nice. Nĩ ndaciamũkĩra ira tũratindire harĩa hetagwo Ruiru tũkĩhe street kids irio na tũramahũrĩra mũgithi nĩkĩo ndakiuga no wega ngĩcokie ngatho icio nĩguo handũ-inĩ ha 90K Kamso nĩ tũrakenire mũno. Very nice. Rũciũ ngaina harĩa hetagwo kĩrĩa rũciũ nĩ Friday ngaina harĩa Q West Kahawa West handũ hetagwo Q West. Saturday twĩ Naikuru kũrĩa Unique Tavern. Very nice. Sunday ndiũ kũrĩa no ndorire no next Friday nĩ sĩte andũ akaratina mũno next Friday ĩgakorwo ya end month tondũ ndĩreciria Friday gwakorwo gwĩ 31st. Yes. Na Wednesday no gakorwo cema nĩ ũndũ wa andũ a Ruiru no andũ akaratina next Friday tugacemania harĩa Derby. Friday gakorwo ĩ 30. Yes. Very nice. Nĩ hega nayo. Thank you very much. Derby Place. Yes. Kũu nĩ ta mũciĩ rĩu. Nice. Nĩ hega. Thank you very much. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na of course gũka on time na of course gũtũcangabũra na njĩra thaka mũno makĩria. Ndĩmahe namba. No heane namba by the way. Why not? 0790 470 687 0790 470 687. Very nice. Yes. Thank you very much. Asante ucio etagwo 90K Kamso ino etagwo tabarĩra ya nyigia hwaĩ niĩ njĩtagwo Wambũgwa Mwangi itena umagara gũkũririkania rita rimwe rĩa mũico tu rĩa *466# na mũndũ gwĩtwo Santo nĩ mĩthamo gĩkanda understanding standby no itena umagara *466# ukioya box imwe gatagatĩ ga 6